Riboti ya rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC yendekithĩtie ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi athitangwo nĩ ngukumio ya kĩrĩa EACC yugĩte nĩ wĩgwatĩri wa kandarathi ya gwaka barabara ya mũigana wa ciringi birioni 1.27 ĩrĩa EACC yugĩte Wamatangi athukĩirwo arĩ seneta wa kaunti ĩyo kũhĩtũkĩra andũ mamũkuhĩrĩirie a bamĩrĩ na arĩa oho yendekithĩtie onao mathitangwo hamwe nake. Ndĩroria missioners marũgame harĩa marĩ. Nĩ thitango Wamatangi ahinyĩrĩirie ĩkoretwo ĩgĩthegeo nĩ ang'ethanĩri ake a gĩũteti arĩ njĩra ya kũmĩmenyithania kũrĩ mũingĩ na gũthagathagia ũruti wĩra wa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Kũrendekana Wamatangi eherio gĩtĩ-inĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ 2027 kwahandwo rũmena gatagatĩ gakwa na inyuĩ. Ngĩrwo atĩ ũrĩa atĩ ndĩ mũici, ũrĩa ndĩ kĩ, twamenana gũgatuĩka atĩ andũ nĩ matigwo rĩu ũrĩa mekwenda gũtwarwo kũrĩa marathiĩ, kũrĩa marathiĩ, kũrĩa megũtwarwo. No rita rĩrĩ kaunti ya Kiambu nĩ tũkwĩrũgamia ũrĩa twĩrũgamirie kuma tene, kana tiguo andũ aitũ? Nĩongereire kuga arahũrwo nĩ ũndũ wa kũrega kũnyitanĩra na ithũng'a imwe nene gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoretwo ikĩmũthing'ĩrĩria manyitanĩre kũiya ũtonga wa Kiambu, no akarega ũndũ ũrĩa arauga ndarerira na ndegwĩtĩkĩra ũhanĩke. Ndaregire na mĩgũnda yanyu ngiuga mũndũ athurwo ndagecirie nĩ mweke ona wa kũrĩa mĩgũnda ya mũingĩ, kana tiguo andũ aitũ? Ĩni, ngĩra andũ ĩhĩ, mĩgũnda ya mũingĩ tiganai nayo. Ngĩambĩrĩrio mbara Thĩka ndarega na ĩka 100 ciaheanĩtwo nĩ Del Monte. Gũkũ kũngĩ kũndũ kũingĩ mũgũnda mũgũnda ngiuga aca, tafadhalini andũ arĩa athure hei gĩtĩo mũingĩ nĩo nĩo matũheire wĩra. Nĩ mĩario arĩtie hĩndĩ ya kĩũngano kĩa arũmĩrĩri a kanitha wa PCEA mwena wa Gĩthũngũri kĩrĩa gĩgũtabanagĩrio itũũra-inĩ rĩa Komothai na kũrĩa oririe etĩkia mamũhoere amu thũ ciake cingĩaga kũmũnyita na mahĩtia ciaya kũmũgera ngero. No mahoya ingĩmũhoya manyu nĩ mũgũtũhoera, nĩ mũkũhoera Wamatangi wanyu, nĩ mũrona ma ũrĩa ndĩraguthũrwo kinya rĩu ndoka gũcarĩrio mbara ciaga kũrĩa thĩinĩ wa wabici ya gavana kũroka kũracario kũraga ona kĩndũ ona kĩmwe Wamatangi angĩrwo. Rĩu ndĩrokire gũcaria rĩu ngoretwo rĩu nginya mũtumia wakwa nginya ciana nginya tata nao. Mĩario ya Wamatangi nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ kĩhĩri kĩa arũgamĩrĩri a wodi kaunti-inĩ ĩyo arĩa morĩtie rũhonge rwa EACC rũtige gũtũmĩrwo gĩũteti o makiuga mationete mahoro mothe thebũ-inĩ ya Kiambu na nĩo mehokeirwo kũnyabara ũhũthĩri mũru wa indo cia Kiambu. Akorwo kwĩna maũndũ meho ithuĩ ta mbunge nĩ tũrĩ njĩra ĩrĩa tũhũthagĩra na watho na twĩna standing orders twĩna katiba na nĩ tugaga akorwo kwĩna kwĩna issue nĩ Auditor General tũrehagĩra riboti tũkamĩchambua. Ici ingĩ tũrona ngathĩti-inĩ ithuĩ Kiambu tũticiũĩ. O nĩ morĩtie arĩa marang'ethanĩra na ngavana meterere gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 rĩrĩa mũingĩ ũgatua itua handũ ha gũthararia ũthii wa na mbere wa Kiambu na ũteti ũtarĩ na kĩene. Maũndũ mau ma siasa marĩa marenda kũrehwo thaa ici nĩgetha tũtigĩrĩrwo atĩ mwaka ũyũ wa thirikari, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria mwaka wa thirikari nginya mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete, gũtirĩ wĩra ũkũrutĩka Kiambu. Rĩu nĩ tũrahoya tũtirenda siasa this time, ona nĩ mũraigua tũtiragweta ũhoro wa one term kana two term, tũraria ũhoro wa development ya Kiambu na tũtirenda siasa nginya 2027. Hamwe na Wamatangi, oho EACC nĩ yendekithĩtie magavana a ihinda rĩrĩ wa Bomet Hilary Barchok na mũrunawe wa Marsabit Mohamed Ali onao mahingũrĩrwo thitango makĩorotwo nĩ ngukumio ya ciringi mirioni 152 na ciringi mirioni 728 o mũndũ.